Kanitha-inĩ wa Happy Church mwena wa Kimbo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo kũratabanio kĩũngano gĩa atungatĩri a makanitha ngũrani magĩthoma ũrĩa mangĩkũrana morutani ma ũma na ma maheni. Ahunjia aya matongoretio nĩ mũthikabu David Munyere thagana wa kanitha cia Glory Outreach maugĩte kumbũranio gwa Paul Mackenzie nĩ ũndũ mamakĩtie, makiuga kanitha ndwagĩrĩire gũkuithio mũtharaba wa mahĩtia ma mũndũ ũmwe. Kanitha nĩ heo gĩtĩo tondu mundu umwe gukorwo ni ekite ogu ekite ono ko kwana gĩngĩ ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũnyarara hunjia kana kũnyarara kanitha. Maũndũ marĩa tũrona makĩandĩkwo social media makĩaragio nĩ andũ othe nĩ maũndũ mangĩagithia kanitha gĩtĩo. Mũndũ thirikari reke akue mũtharaba wake ũrĩa wĩkĩte ũru oerwo makinya, no gũtikagĩe na makinya ma kuĩra kanitha makinya mahiũ na gwĩtuĩke nĩ kanitha ĩreka na nĩ ahunjia mareka mũndũ ũcio oywo ta mũndũ kĩũmbe, no korwo nĩ egũkinyũkĩrio ikinya akinyũkĩrio ewe no ti kanitha. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie Kenya matigokĩrĩria atungatĩri kana kũnyararithia kanitha, kuona meka ũguo mekũgĩa na thĩna mũnene wa kũrũnga mĩtugo ya ciana ciao. Kenya reke ndĩmwĩre wona mwagithia kanitha gĩtĩo mũgũcoka mũgĩe na thĩna mũnene mũno wa kũrũnga mĩtugo ya ciana cianyu, wa kũrũnga mĩtugo na kũhoreria andũ, mũgũcoka mũgĩe na thĩna mũno wa gũcokia confidence ya kanitha. Nĩ manyitĩte mbaru rĩtana rĩa atungatĩri mathiage thukuru cia mathomo ma kĩrĩkanĩro kana theology nĩguo mahote gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega ona angĩkorwo mena iheo cia kũhunjia. Tũkĩte thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ tondũ hena gĩthomo tũrathomithio ũhoro wa mũtungatĩri kũrũgama wega na kũhunjia the right doctrine, na ningĩ no tũrĩ na Bible schools iria atungatĩri othe magĩrĩire gũthiĩ nĩgetha mũndũ ndakae kũhunjia the wrong doctrine. Rĩu twĩ ta atungatĩri tũkoretwo gũkũ tũkĩũrania atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha Mackenzie ta ũcio na arĩa angĩ mekuo rĩ matige kũhĩtithia andũ arĩa twĩ nao thĩinĩ wa bũrũri witũ. Tũkerana atĩrĩrĩ rekei tũrute andũ aitũ kũhota kũmenya ma tondũ maandĩko maugaga we study kana tũthome nĩgetha kiugo kĩrĩa tũrahunjia gĩtigakorwo kiugo gĩa gũthũkia mũbango wa Ngai kana kiugo kĩa Ngai. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kanitha-inĩ wa Happy Church icigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.